Ũmwe Jesu Kristo hĩndĩ athiĩ akirie kwambwo arorire Peter akĩmwĩra Petero nĩaiguĩrĩire Peter tha ngwĩciria ndete Peter mũno ta kanda ĩno akĩmwĩra Petero shaitani nĩahoete rũtha ta imagine nĩahoete rũtha agũthĩ gwĩtagwo atĩa agũthũngũthie ta ngano ũguo agũthũngũthie no Jesu akĩmwĩra no na niĩ rĩ nĩ ngũhoeire niĩ arĩa othe ahoere rũtha haha ndahoya Kristo amũthaithanĩrĩre angĩkorwo rũtha rũhoe kũrĩ arĩa maratuona online ũgerio na wĩra wa na mawĩra maku ũgerio kĩ mũciĩ ũgerio kĩ visa ũgerio kĩ health Jesu Kristo the highest intercessor may he intercede for you arĩkĩrio na kũhũta akĩrwo rĩu tua mahiga maya mĩgate tondũ ũguo ũkĩhũtie nĩgetha ũrĩe ngomokagĩra kaũndũ-inĩ karĩa karĩa gakwendete mũno akorwo wĩ mũndũ wa mbia na nĩ wendete gũthondeka biacara ũkoreho idea ĩtagwo Manila Manila farm wero usiseme ng'ombe sema Manila ngoma ndokagĩra njĩra ĩngĩ aca you are an investor githĩ ndũrĩ investor o hau betiko nĩ wa matinga o hau maya mamũcainĩ marakana haha harĩ kohoro start ũtukũ na otanĩta we ũhurũkĩte hokerwo mũthuri twĩna otanĩta itinga ta rĩu na ũrĩa ũrakwenderia na nĩwagĩrĩirwo ũrore mũndũ to agĩkorwo arutĩte otanĩta kũ nginya ũrĩa ahana ũkamenya nĩ yakogo no tondũ wĩ magerio-inĩ ũkauga rendio ĩtwekerwo wĩna thate na hĩndĩ ĩyo nyamũ ĩyo yuma 100,000 waigua ũtanĩta na starter ũkũgũra CCL 60 ah ona kaba ũkombe ũkauga nĩ kũgwĩra ũkagũra indo no nĩ watonya magerio-inĩ twĩ gũkũ surface tũgĩthoma tũkonaga andũ airũ me harĩa tũkarigwo aya ti acirika andũ airũ acongi na mena thuti harĩa ũguo na me surface matiratheka matirauga ĩmeni na nĩ airũ na mena thuti matirĩ na thura njega gĩthomo gĩgĩthira ũrĩa tũthiaga ũguo ũkona moka makũgeithĩtie habari mzee habari mzee we ndiye petiko tulikuwa tunataka kuongea nawe kidogo makweheragia gatagatĩ-inĩ ka andũ ũguo ũguo tuongee kidogo tu ĩkinya harĩa ngĩti ona erio ndinde kũmenya nĩ woywo andũ macokaga kuona ũhana ũũ ũhana ũguo rĩu ũkĩingĩra Subaru na yacomoka haha harĩa ĩkũrũgamĩra ha mbere nĩ Kiambu Road rĩu nĩ kwenja gũcoka thimũ-inĩ hũrĩra bishofu ĩ mũgathe bishofu niĩ ndekire ũguo ĩ gwathiĩte atĩrĩrĩ ona ti atĩ nĩ ũndũ mũnene nĩ rĩrĩ ndĩ hau wĩra-inĩ ndarĩ hau kanitha-inĩ ona tondũ na Eliud ngĩreherwo gĩcuma na rĩu rĩ gĩcuma kĩu ngĩona nĩ kĩega na matinga makwa niĩ ngĩgo kumbe kĩarĩ gĩa kũiywo already nĩ watonyire system-inĩ na andũ aingĩ macayaga ũguo ndareheirwo ng'ombe mbucĩrĩ-inĩ hakwa ningĩona ng'ombe ĩyo nĩ ĩrendio raithi tondũ ĩ ng'ombe ĩyo rĩ harĩ na kiro 400 na ng'ombe ĩyo ndaharagĩrio na kĩbaũ ngĩona no ĩgũcokia rĩu ngĩoya ng'ombe ĩrĩkũ kumbe ĩiyĩtwo gĩtengera rĩu we na kamĩtĩ na ndũrĩ ũndũ wekire mũnene ona ndwaiyĩte we rĩu tũreragĩria handũ ũrarĩria kanua-inĩ ũguo mwanya-inĩ cuma-inĩ kanitha no mwega mũrĩithi no areka deliverance wĩ mwanya-inĩ geithiai bishofu ũiyĩirwo gũtũ mũthenya ũcio ndũkanakĩ nganĩria ũyũ oh my na shaitani angĩkorwo ngĩbanga ũndũ ta ũcio Jehova amũkania kania shaitani na ũguo ndĩramwĩra nĩguo kaũndũ tu o karĩa wĩkaga akorwo wendagia mũcere wonaga mũndũ na pick up ya mũcere akwĩra ke ngwĩre nĩwona mũcere ũyũ ũyũ wĩ wothe ũguo ũgĩkorwo na 2,000 ona we ndũyũrie pick up ng'ima ĩna mũcere wa 2,000 nĩ hĩndĩ ũrenda gũtonyio magerio no mũndũ ageragio reke ngwĩre ndũrĩ wehinga rĩrĩa wĩhingĩte nĩrĩo nĩ imbathĩnjaga ngũkũ ĩna mũrukĩ wa chapo na choma ũkageria kwĩnogora ũkageria kũregana na roho ũcio ũkauga nimefunga hiyo chapo nimefunga hiyo roho ya nyama nimefunga nyama yote ya kuchomwa hata ya kuchemsha nimefunga ukaigua hĩndĩ ĩyo ningĩ ongerera maguta ukaigua saa uka nimeifunga tena finally wĩkoraga kuo mũrĩega ũgucirio kamageithie nĩ mwahorera ona wetwara na mũthenya ũrĩa mũndũ ehingĩte nĩraheagwo nginya marigũ free ũhĩtũkagĩra harĩa Eunice endagia marigũ make na kiuga kwĩra mwarĩ wa ithe itũ nduoe maya merĩ ũthiĩ ũkĩrĩaga na ũtehingĩte ndũheagwo Hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte rĩu ũkoraga arata aku makĩrĩa magakũra indo ikare thĩ hau nĩyo nyama. Hĩndĩ ĩyo tondũ shaitani nĩyo rĩ, he nyamũ ciĩtagwo monitoring spirit. Na Pastor Sir James nĩabundithagia ũhoro wacio mũno, monitoring spirit. Na Pastor Mũrĩithi nĩabundithagia ũhoro wa familiar demons. Familiar demons. Na nĩkĩo mataimire makĩmenya rĩu wĩ mũhũtu nĩyo tũgũkũhe idea ya irio. Rĩrĩa wĩ mũharu nĩrĩo ũheagwo idea ya biacara fake. No na andũ arĩa makonagwo kaigua mũndũ akonirwo 200,000 akonirwo mirioni akonagĩrwo o raini-inĩ ya wĩra. Ti haha he kĩũndũ kĩho. Tũrandia mbũrũti, he mbũrũti iroka. Tondũ nĩ ũĩkaine wĩra raini ya cuma. He mbũrũti iroka na mbũrũti ici gĩkotoni kĩmwe ũguo kĩratigia thate. Wathikĩrĩria ũkaigua no ũhoyage kaingĩ ũkera Ngai na ndũgatũtware no gũtũhonokia. Ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ndĩrakũhunjĩria ũguo tondũ wĩ mũndũ na ngoma ageragia andũ. Amwĩra we rĩ, tua mahiga maya mĩgate. Nake mwathani akĩmũrora ũguo. Akĩmenya ingĩhĩtia hanini ndue mahiga maya mũgate, nĩ ndathira. Tondũ this was not the mission. In another word, akĩririkana ithe matu-inĩ, Isiraeli me werũ-inĩ, araika nĩo marugaga mĩgate ĩrĩa yetagwo mana. Na nĩo marugaga tũkwĩrũ, ndutura cia werũ, ciahĩagĩra matu-inĩ. Araika mena riko makaruga na makapackage. Na magacoka magacirekereria ikaura ta mbura. Koguo korwo icio akwa nĩ ng'aragu rĩ, baba no ahagĩrĩre kanyamũ na karekio. Akĩmwĩra ti mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no nĩ kiugo gĩothe kiumĩire kanua ka Ngai. Shaitani agĩtigana nake. Akiuga aha aha. No waruga eh? Okay. Okay. Ndirĩkĩtie nawe. Akĩra shaitani atĩrĩrĩ. Shaitani akĩra Jesu atĩrĩrĩ, nĩ tũthi kanitha. O ũrĩa we nĩendete. Ndakũmũgeria njĩra ĩngĩ. Nĩkĩo ndĩrakũra ũgeragĩrio o marĩa wendete. Ta rora nĩkĩ wendete mũno tondũ kagerio na kĩngĩ. Maũndũ marĩa wĩkaga na wĩkĩrĩire no mogeragio namo Pastor Gĩtita. Akĩmwĩra nĩ tũthi kanitha. Mwathani akĩona idea nĩ nje. No makinya kanitha-inĩ rĩ, handũ ha mũingĩrie thĩiniĩ rĩ, amwĩrire mahaice igũrũ. Ona no korwo Jesu agĩũka nake kanitha eciragia nĩ ekũhonoka, nĩ ekwĩrira. No makinya kanitha-inĩ akĩmwĩra tũtiraingĩra, tũtiraingĩra, twambate igũrũ. Hihi mwathani agĩcira nĩ kũrĩ balcony kũndũ andũ maikaraga igũrũ ta overflow gũkũ kwa ihũrwo. Ekorire haha harĩa igũrũ haha haha he mũtharaba gathũrũ mũndũ-inĩ. Makinya akĩmũria mũthuri gũkũ no ũkĩnjĩrire nĩ kanitha. Akĩmwĩra ca kanitha gũkũ wĩ style ya kũingĩra. Mũndũ ahaicaga haha akegũithia ũkoywo nĩ aca. Ũkaingĩra. Arabu nĩ kwandĩke atĩ Ngai nĩagatũma araika ake makwanĩrĩrie na moko. Na kwanja rĩu nĩ Bible aramũgwetera, nĩ kwandĩke Ngai agarekia araika makwanĩrĩrie na moko ndũkae kũgũthwo kũgũrũ. Macoke rĩu ushers makũingĩrie kanitha. Na nĩ kwandĩke hihi? Ĩĩ nĩ kwandĩke. Nĩ kwandĩke biũ biũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya. Ĩĩ. Ĩĩ atĩ araika ake nĩ makakũgiria ũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nĩ athomete Bible. Nĩ amwĩra biũ nĩ kwandĩke araika nĩ makagirio ũgũthwo kũgũrũ. Ĩka ũguo ĩ. Mũthuri ndirenda tũcererwo nĩ service. Rũga. Rũga. Rũga ndĩ thutha. Ona nĩ no kũrũga ngũrũga. Ona niĩ warũga rĩ no ni acio megũkuoya no maranjoya. Koguo weka mwathani akĩrora akĩmwĩra eh? Eh, harakisha harakisha service itanambia. Mwathani akĩrora ũguo akĩmenya one nĩ kwĩra nĩ kwandĩkĩtwo ndũkanagerie mwathani Ngai waku. Ona ĩkorwo honokete atĩa ndũkanagerie Ngai. Te ngũigũithĩria haha araika mahonokie. Akorora haica harĩa hakikisha waikũrũka na cuma ĩyo kana nĩ ũgũthiĩte na ngathĩ. Wagwa haha no ũgũkua. Utakufa tu ũrĩa mũhonoku. Na muoroto wa shaitani warĩ Jesu atungumanie kuma harĩa igũrũ. Agũthe thimiti harĩa atũke mũtwe akue. Gĩthomo gĩgĩthira. Andũ makorwo makĩagarara mwĩrĩ wa mwathani kaira thigari cioe mwĩrĩ. Nake shaitani akorwo MC hau akĩra andũ. Mwathani wanyu nĩ eyũragire. Ndamũthaitha tũingĩre kanitha we ona haice igũrũ. Na tuma nake hau nĩ ngũmwĩra ndakegũithie kanjĩra kwĩna araika a kũmuoya. Nĩ kwao nĩ kwa ithe. Ngathĩti nacio ciothe ikorwo ciandĩkĩtwo headline Mwokozi ajiua. Mwathani kwĩyũraga. Maya na mangĩ nĩ ciahanda thaa inya. Mwathani nĩ amenyire katumba karĩa gothe kabange. Na let me tell you something. Nona maũndũ ma thoni, thoni ndũgekĩrwo kũrĩa ũtoĩ ĩyo. Ũngĩkĩrwo thoni handũ ũtoĩ ĩyo itingĩnyita, icio ti thoni. Andũ matakũĩ ona ũngĩruta nguo, it means nothing. No mũndũ aconorithagĩrio harĩa oĩkaine na harĩa hereirwo gĩtĩo. Kanda gĩathire kwenda kũhũrwo nĩ mũndũ ũngĩ kĩmũthaitha mũno, ĩkĩmũreka ũguo ĩtume ũguo tume na nja. Ũrĩa andũ moka ũingĩre rĩu kwa mĩrũgĩ ugĩte ndenda ũkorwo mĩrũgĩ harĩa akiuga aca mũthuri tume na nja. Nĩ aramwĩra atĩa? Ndakamũhũre mbere ya ciana na mũtumia, tondũ andũ aya nĩ ũgũtiga wagĩthũkĩria mũno. Rĩu tũthiĩ na nja. Agĩthiĩ na nja, agĩthondekwo, agĩcoka. Rĩu acoka akĩra mũtumia ake atĩ hau hena njũkĩ njũru mũno, atĩ mahũrwo nĩ njũkĩ mena mũthuri ũcio, tondũ nĩ mũimbu gũkũ ũguo, ahũrwo nĩ njũkĩ njũru mũno. Rĩu mama egũkũna cioĩ nĩ njũ gũkĩra ũthondekeirwo nyũmba nĩ thoni. Koguo athuri nĩ ngũmũhoya, ũngĩkenda kũhũra mũndũ karwĩgĩ, mũhũrĩre na kũu nĩgetha inũka uge nĩ mĩkora, no ti mũciĩ gwake, nĩ kũmũnina biũ. Rĩu mwathani nĩ amenyire ũrenda kũnjonorera o kĩgongona-inĩ, o ũhoro-inĩ ũrĩa hunjagia haha noho ũrenda kũndehera thoni. Akĩmwĩra nĩ kwandĩke, ndũkanagerie mwathani Ngai waku. Hai, Caitani agĩkira akĩona hai maũndũ makwa marathiĩ makĩritũhaga. Akĩmwĩra oka katwambate handũ ngakuonie gũkũ, ndũĩ no hĩndĩ ũrokire, ndũĩ mũgeni gũkũ, ke ngũcerie irĩma cia gũkũ. Makĩambata kĩrĩma-inĩ handũ, makinya kĩrĩma-inĩ ngoma akĩmwĩra toka toka na mũico-inĩ mwena ũyũ wĩtagwo wa Windward kana Reward. Akĩmwĩra nĩwona kũrĩa guothe kũrĩa, nĩwona nginya nĩũrona nginya nyũmba iria cia ngoroba, nĩwona nginya o hau ũrona car wash, nĩwona harĩa ũrona andũ a nduthi, guothe nĩ gwakwa, na ngoragwo njigĩire mũndũ ũrĩa ũgetĩkĩra kũnyinamĩrĩra, ona ti kũinama biũ, gwĩka ũũ wĩke ũguo tu, ngũnengere mburoti maguta, ngũnengere gũkũ guothe. Mwathani akĩrora ma, onake arora biũ. Ũreciria korwo nĩ andũ a mahĩndĩ itũ ithuĩ no wonio maũndũ ta mau na ndũiname? Ai, ona caitani kĩrĩa ũngĩagũthaithaga ũkĩra rĩu, ũkĩra rĩu, ũkomete nginya thĩ, ĩ ũinamĩte nginya ũgakomera iratũ, akwĩraga inuka, umeinama sana. No Jesu amũroririe ũguo akĩmwĩra atĩa? Ndũkanagerie kũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ thengia niĩ. Kĩmwĩra it is written, ndũkanainamĩrĩre Ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Shaitani aigua ũguo, let me tell you, agĩtiga Jesu wiki, akĩmũtiga wiki, nake roho wa Ngai akĩoya Jesu rĩngĩ agĩcoka nake. O ũrĩa wamũtwarĩte akĩmuoya akĩmũruta kĩrĩma-inĩ kĩa magerio, akĩmũikũrũkia e victorious, e mũhotani, agĩikũrũka nake thĩ. Jesu agĩthiĩ akĩambĩrĩria injiri. That's where the gospel started after conquering temptations. Akĩkia ũguo agĩikara chapter number 5, chapter number 6, akiuga ũũ, rĩrĩa mũkũhoya ugagai ũũ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, anĩrĩrai wega, anĩrĩrai wega kamera igue. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ta thikĩrĩria ihoya rĩu rĩkuĩte kĩ? Rĩkuĩte marĩa mothe acemania namo werũ. Nĩraigua nginya hau nĩrauga no tũhe irio, tondũ ngoma no kĩrĩ mwena-inĩ wa irio. Arabu ũthamaki waku ũke ũrĩa kũu igũrũ gũkoragwo wĩke gũkũ, nĩgetha tũtikonererio mothamaki mangĩ mangĩtũma tũinamĩrĩre. Ihoya rĩrĩ arĩtungĩire werũ-inĩ magerio-inĩ make, akĩona tondũ we nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ akinyio hau nĩ magerio. Ithuĩ tũciarĩtwo nĩ andũ anja, ithuĩ tũciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ. Agĩthondeka ihoya rĩrakaba kila kĩndũ, atĩ mothamaki marĩa nguonagio Ngai witũ reke waku ũke, nĩgetha andũ aku matikainainame nĩ ũndũ wa mothamaki mangĩ apart from the kingdom of God. Mũthenya wa ũmũthĩ ngoro cianyu iroamũkĩra the kingdom of God. I speak the kingdom of God in your heart. May God give you the kingdom. Yes. Ũthamaki ũke. Nĩ nĩkĩ pastor? Gũtirĩ ũthamaki ũtarĩ security. Ũthamaki he ti thaa ici ũratuĩka MP. O ũguo tu. Hwaĩ-inĩ wĩna mũthigari na mũcinga. Just that. Kaira wĩhĩtithio, "Ae, James Kamau, ae, Tumbo Seed Kamau. Nimeapa ya kwamba ate nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na katiba kwa mujibu uliowekwa." Ukiinuka hwaini wena muthigari na bunduki. Niki umepatiwa ufalme. Ufalme lazima ulindwe. Hai, githe ndimũbundithagia Jesu akiuga ũthamaki ũke amũrehagira kingdom na security. I don't know. Na nĩguo ndĩreraga Betty hwaĩ toka mĩrũgĩ, toka mĩrũgĩ na saa o rĩngĩ haha. Mũthenya ũrĩa Moi ikara mbere yakwa, ka mbere yangu hivi. Hau ũguo. Na haha. Rorai andũ. Ũyũ nĩ Moi, ũyũ nĩ Kibaki. Maikarĩte no maikaire thĩ. Mũthenya ũrĩa Moi e haha e president na nĩwe wĩna rũhiũ rwa ũthamaki ta rũrũ ũguo, the kingdom rũhiũ, the tool of power. Rĩrĩa akinyĩrĩire nĩ kũmũne, mũthigari ũrũgamaga haha wĩtagwo AD camp taneana athamanirie na ruo ũguo. Ũyũ angĩkorwo e raia, ũyũ ndiĩ Ũthamaki ũgĩũka. Niĩ nginya ngĩiguĩra Moi thama. Ta imagine, ta cokia rĩngĩ. Maikarĩte hau mũthigari haha, nĩ mũmoĩ nginya matigarũraga nginya ritho. Rĩrĩa neanire rũhiũ ũguo. Wewe wĩbange etha G4S. Ũthamaki waku nĩ ũkire. Ũthamaki nĩ wathiĩ na kumania na hau mũndũ ũcio ikare ha. Na nĩ mũkona ona rita rĩrĩ. Nĩ mũkona ũkĩneanwo na mũtikanage kũrora o kũrĩa ũgathiĩ. Ũrathiĩ kwa baba na mama, ũrathiĩ kwa mwana, baba na mama na mwana. Na Roho Mtakatifu. Mwana na mtoto. Mwana na mtoto. Mwana na mtoto, we don't care. Kwa mwana na mtoto, whichever. Omane atĩ ũrĩa wĩna ruo nĩ mũkona mũndũ arũgamĩte thutha wake agĩthamania na maũndũ mangĩ mũrora na mũthiĩ YouTube muone. President Moi akĩne Kibaki tools of power. Mũthigari ũcio athamaga nake. Ũguo nĩ kuga wewe umejoin raia nĩ ũkũheo thigari igĩrĩ ũguo cia plane kana ithatũ na AP cia kũrangĩra mũciĩ. No ũcio nĩ wathira. Can you imagine ũgĩũka rũcinĩ uma na motorcade ngari ta 10 na kĩndũ igũtongoretie na nduthi iria ikũrehire na wakinya wahaica karandiroba karĩa gakoragwo ge kahingũrere gũkũ thĩ wathirũka stadium round ng'ima ũkĩgeithagia andũ ũguo ũkĩhũragĩrwo rũhĩ nayo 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 maugaga nayo. Oh, niĩ ndaiguaga nayo. Okay. Athiũrũrũke o ũguo no nĩ mũthenya wakwa wa mũico kumagario nĩ nduthi na kuona escort. Akĩrĩkia haha ũyũ kwehera. Let me tell you, ti kwendwo na haico ciothe na harambee. Akĩthama harĩa ngari ipakĩtwo nduthi iria okire nacio cithamaga igathiĩ ngari-inĩ ũyũ ũngĩ. Nĩkĩo mwathani augaga ũthamaki waku ũke. Ũroka na security na nduthi na escort na command. Every kingdom has dominion. Yes. Every kingdom has dominion. Mũndũ ũcio ũgũkĩte na nduthi rũcinĩ na athiũrũrũka akĩhũragĩrwo rũhĩ akauma hau na ngari ĩmwe yake na ĩngĩ na itirĩ namba cia GK nĩ raia agatuĩkanĩria Gĩthũrai. No akahũra werũ arorete o gwake Kabaraki. Nake mũndũ ira ũrarĩ raia ũrakoraga jamu gũkũra hau akaigua wiu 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 nginya yani niĩ kĩũndũ ta kĩu kĩngĩngora ndiũ ingĩ yani ndingĩkuĩrwo ngari ĩyo thĩinĩ ingĩkoma igũrũ igũrũ flat haha rubu-inĩ. Arũme ta 20 mena thuti mateng'ereire thĩ ũguo na ira irorarĩra ya ngobu kawaida. No kiugo gĩkĩ kĩa ũthamaki waku ũke no ũkũgarũrĩre na ithaa rĩmwe na ndagĩka ĩmwe. The kingdom come to you, the dominion comes to you. Na kumania na hĩndĩ ĩyo rĩu we ndũgacoka gũkorwo wĩ waku rĩngĩ nginya thimũ ti ciaku ndũrĩ private life tondũ nginya ũrĩrĩ ũtanathi toro harĩa andũ mambaga kũingĩra ũrĩrĩ bedroom ĩyo na ngui makarora nginya na ngui kana gwĩ kĩndũ makarora ũrĩrĩ warĩtwo na magũthikĩrĩria kwĩna viripuzi yani no arathi toro tu atĩ kuga nataka kwenda kulala ũkaigua yes sir makaguthũka ũrĩrĩ warora gũkoma rungu kana gwĩ kĩndũ kana mũndũ ũthamaki kana kwĩ mũndũ ũgĩkora komete rungu ruorĩrĩ warĩkia ũguo magoka magakwĩra sir you can now sleep. You are now cleared to sleep. You are now cleared to sleep. Eh? Watu ũgũthiĩ thabarĩ ũgakua ũrĩa ũkũrugagĩra ũrĩa ũhũraga nguo bathi ũcio nĩguo wĩtagwo dominion. Wow. Na rĩrĩa Ngai augire nĩ ndamũhe everything. Everything means all. I give you all the authority. All means all minus nothing. That is the dominion Christians should enjoy. Harĩa mwathani akinyirio nĩ caitani nĩ hamũrutire ũrutani mũnene mũno nĩ kĩambĩrĩirie na ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ ta ũrĩa wĩkagwo kũu akorwo kũu igũrũ mũtirararĩra ona niĩ mũtinjokerie akorwo igũrũ mũtiratarũkĩrwo ona gũkũ akorwo igũrũ ciana ti nyingate cukuru ona gũkũ akorwo igũrũ caweri nyũmba ti hinge ona yaku ndĩkahingwo. That is a dominion. Nĩ wĩkwo gũkũ ũrĩa wĩkagwo kũu. Yes, akorwo igũrũ mũtirĩ arwaru ona gũkũ ũthamaki waku nĩ wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo o ũrĩa kũu igũrũ kũhana na gũkũ gwĩkwo guo. Exactly. Are you getting my sermon today? Yes. Are you catching it? Yes. Ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ ni andũ korwo no mamenye ũguo nĩ kuga atĩa. That's very powerful. Ndonanire na magerio na mũgerania hĩndĩ ĩngĩ agĩ take over the dominion and the kingdom. Kuma hau arũgamia ihoya rĩu caitani ndakuire ndarĩ kũndũ athire no mationanire rĩngĩ akinya akora arutwo arĩkie kũmacokanĩrĩria merire na rĩrĩa mũkũhoya ugagai ũũ ithe witũ ũrĩa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Ĩyo nĩ declaration, ĩyo nĩ adoration. Adoration eh? Arĩkia ũguo ũthamaki waku ũke ndagĩrĩirwo kũhingĩrwo nyũmba niĩ. If I am a son or a daughter of kingdom ũrĩa kũrekwo kũu igũrũ nĩ gwĩkwo gũkũ gũkoma thibitarĩ no ũkome mũini ũmwe na ngwĩciria no mũhotoro ũinĩte akauga atĩ kũgwa no ũgwe no ndũgatengemana. Yes. Ona Sara wa Kĩmunyinĩ ugaga rĩmwe nĩ tũhinyagĩrĩrio no tũkoneka ta tũtiganĩirio no tũtingĩtengemana tondũ rĩrĩa wĩ thĩ nĩ ũkũhota kuga thy kingdom come ũthamaki waku ũke. Nĩkĩo ngũgũcokerera ciugo ngũrĩte kaingĩ na ngwĩre rĩngĩ. Whenever you feel you are so down ti ndaigua ndĩ thĩ, my spirit is crushed, ndaigua ũguo ndirĩ ũndũ ndĩrenda, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wagĩrĩirwo kwambararia ngoro yaku mũno. Pastor Sarah ũrĩtwo chance ũrĩgĩa na chance ya kũhunjĩria andũ aya rĩngĩ ũrĩ mahunjĩria ũhoro wa arise and shine tondũ ũcio nĩ thĩna wĩna andũ a Kristo. Arise and shine. Biblia yugĩte maita maingĩ mũno arise and shine, arahũka na ũcangarare tondũ waikũrũkia ngoro thĩ ngwĩrĩte kaingĩ ngoro ciothe cina gũkũ thĩ Ngai ndacigĩraga. Ngai ti mtaka cha mvunguni sharti ainame. Ta rĩu ũtware ngoro na thĩ Ngai nĩ mtaka cha mvunguni agĩre ngoro. Nĩkĩo ariũ a ithe witũ father reverend fathers rĩrĩa megwĩka mitha maugaga ambatiai ngoro cianyu na wakristiano magacokia atĩa nĩ tũciambatĩtie kũrĩ ũ rĩrĩa wakinya kũigua ta wĩ thĩ oya ngoro yaku wambatie wamĩambatia kwĩ mwathani nĩ ũgũcauti na mũgambo no mwĩre ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gwakwa ta ũrĩa ũrekwo gwaku. Mũndũ ũmwe no guoko aigua oige niĩ ndingĩrarĩra niĩ ndingĩrarĩra haku akorwo ndũkuga nĩ haku ikara nĩ ndakũra uga niĩ ndingĩhũta niĩ ndingĩhũta mũndũ ũmwe auga niĩ ndigathiĩ njaga na niĩ ndigathiĩ njaga Mũndũ ũngĩ nauge ciana ciakwa no cigũthoma. Ciana ciakwa no cigũthoma. Na ndigũtũra thiaga magũrũ. Ai, ndigũtũra thiaga magũrũ. Na ndigũtũra ndĩ mũkombori. Ndigũtũra ndĩ mũkombori. Nĩngagĩa gwakwa. Nitapata kwangu. Nĩngagĩa indo ciakwa. Nĩngagĩa indo ciakwa. Na nĩngakũra. Na nĩngakũra. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ndigakua prematurely. Ndigakua prematurely. Nĩngona ciana. Na nĩngona ciana. Cia ciana ciakwa. Cia ciana ciakwa. Nginya rũciaro rwa kana. Nginya rũciaro rwa kana. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Na itarĩ mũrwaru. Na itarĩ mũrwaru. Na gũtirĩ kĩga gĩakwa. Na gũtirĩ kĩga gĩakwa. Gĩkarengwo. Gĩkarengwo. Nĩ ũndũ wa kũrwara. Nĩ tondũ wa kũrwara. Nĩ ũndũ wa cancer. Nĩ ũndũ wa cancer. Ngakua na pati ciakwa ciothe. Ngakua na pati ciakwa ciothe. The fullness of time. The fullness of time. The fullness of time. The fullness. Ngathiĩ ndĩ mũgima. Ngathiĩ ndĩ mũgima. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe. Mũthamaki ona ũmwe. Kana mũthamaki ona ũmwe. Ũgũthamaka. Ũgũthamaka. Ageni si ũthamaki wakwa. Ageni si ũthamaki wakwa. Ũrĩa nengeretwo. Ũrĩa nengeretwo. Baba. Nĩ baba. O rĩrĩa mũriũ. Ona mũriũ. Andutire kũhoya. Andutire kũhoya. Nĩ ũthamaki waku ũke. Nĩ ũthamaki waku. Ũrĩa wendete we. Ũrĩa wendete we. Wĩkwo gwakwa. Nĩ wĩkwo gwakwa. Ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Na ũhe irio. Na ũhe irio. Irio iria njiganaga. Irio iria njiganaga. Na ũndamagetekanĩre. Na ũndamagetekanĩre. Nawe ũkandekera. Nawe ũkandekera. Ta ũrĩa naniĩ ndĩrarekanĩra. Ta ũrĩa naniĩ ndĩrarekanĩra. Ndua kĩũmbe. Ndua kĩũmbe. Kĩhanaine na ihoya rĩrĩ. Kĩhanaine na ihoya rĩrĩ. Ndũkandware magerio-inĩ. Ndũkandware magerio-inĩ. No kũhonokia. No kũhonokia. Ũhonokagia ũũru-inĩ. Ũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Ona hinya. Ona guo hinya. Ona kũgocwo. Ona kũgocwo. Tene na tene. Amen. Kuma ũmũthĩ hoyaga ihoya rĩu tondũ mwathani arĩgĩire narĩo as a revelation arĩkia kũgerio chapter 4 chapter 5 agĩũka akĩaria ũhoro wa irio agĩcoka akĩririkana ũhoro wa rekanĩri akiuga na ũnjohagĩre mehia makwa ta ũrĩa njohanagĩra. He ũndũ ũmwe ngũkũbundithia ũmũthĩ ndũratinda kũnindi ũkĩhera. Ũranjigua Rosemary? Ndũranindi gũtinda ũkĩhera Simon Ben atĩ ndahera Ngai ndoka mbere yaku ũrĩa kũrinũ tũhoyaga ndoka mbere yaku nĩ ũndũ wa kũhera gũkinya kũhutia kũhihia kũrora kuona kũimagine gũikarĩra. You see atĩ ũrahera mehia nginya ma gũikarĩra ingĩkorwo njikarĩire kĩndũ gĩaku Ngai ona thuraku yaku ingĩikarĩre ĩkue nginye ingĩkorwo nĩ nginyĩte nyamũ igwĩtwo thigiriri yaku ĩgakua nĩ ndahera kũũraga kũhihia gwĩciria tigana na maũndũ mau. Njĩra ya kũhera nĩ kuohanĩra. Once you forgive, you are forgiven. Na ũtuohere mehia ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Once you forgive, you are forgiven. Somebody say amen. Yes. Agĩikũrũka akiuga na ũtũhe irio cia gũtũigana gĩthiĩ akiuga na ndũgatũtware magerio-inĩ. Korwo nyuma na time nĩngĩamũhutĩria andũ maigaine ona matwarirwo magerio-inĩ no reke ngwete ũmwe. Kwarĩ na igongona rĩrĩa rĩrutwo nĩ Samueli mbũri ĩgĩthĩnjwo na ĩkĩharĩrio ũrĩa athĩnjĩri megũka kũgayania nyama. Nyama cia mbũri gũtirĩ tarĩ rĩtwa na ĩkĩrutwo igongona nĩ kũdipendaga nĩ nyama ĩrĩkũ ĩbatarainie mũno. Ta rĩu okorwo nĩ igongona rĩa ngurario nyama ya guoko ĩ bata mũno na he nyama ĩngĩ ĩtagwo mũkua tũhũ ihũthĩkaga mũno nĩ athuri he wei rĩu rĩ o nyama ĩ rĩtwa. Reke ngĩkwĩre mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩrora thaa akĩona Samueli nĩ aikarire akĩra andũ mũndũ ũcio tondũ no mbũri rĩ athuri thai tondũ no mbũri rĩ ndĩagĩrĩire gũtuoha rehei kahiũ ita mbũri nginya ndoĩ kũrutania areta guoko rĩrĩ nĩrĩo ihu rĩa mũromo na nĩ guoko kĩarima kĩara andũ rĩrĩ nĩrĩo ikengeto anyita wei naguo ũyũ nĩguo mũtura wa kĩboroboro mahu ũyũ nĩ mũtura wa kagĩri agĩtukania igongona rĩgĩthũkana o hĩndĩ areka ũguo rĩ ũyũ Samueli na rũhĩa rwake rwa maguta na nguo ciothe njeri aingĩra amuona ũrĩa areka augire Ngai Saũlũ weka ũguo nĩkĩ wakinya hau atĩa wagerio nĩkĩ ĩtũ nĩ magerio agerio atonya. Anga ndũmĩrĩri ĩno no ndĩmũrĩkĩrie Sunday. Agerio tu nĩ nyama. Aga gweterera mũthĩnjĩri. Aguthũkĩra nyama. Samueli akĩrĩra akĩmwĩra Saũlũ, nĩ ũndũ wa ũguo weka rĩ, o thaa ici wĩ haha rĩ, Ngai nĩ amũra mũthamaki ũngĩ ithenya rĩaku. Menyagĩrĩra magerio, ndũgatũtware magerio-inĩ. Saũlũ atonyire magerio-inĩ nĩ nyama, arĩ o hau. Mũgambo ũkĩharũrũka Samueli akĩrwo mwĩre o rĩu Ngai nĩ athura mũndũ ũngĩ. Hau nĩho Daudi athurĩirwo. Samueli akĩambata agĩkinya akĩrwo coka ũikũrũke kwa Jesse ũitĩrĩrie mũthamaki maguta. Saũlũ gĩtĩ gĩake tiga ona kaba makuburi. Samia Suluhu Hassan araitĩrĩrio maguta akua immediately. Gũtirĩ kĩndũ gĩthoni ta gĩtĩ gĩaku gĩkĩoywo wĩ muoyo ũrorete. Ngai akĩneanire Saũlũ aikarĩire nĩ ũndũ wa igerio inini tu inini tu. Ta wĩcirie Jusufu eko Potifaru, mũtumia ũcio akĩmũgeria tondũ maandĩko maugaga arĩ mwanake mũthaka, na akĩmũgeria monane nake. No Jusufu akĩrũgama akiuga ca, mũthuri waku nĩ aheire wĩra wa nyũmba ĩno na nĩ anjĩtĩkĩrĩtie kũrĩa kĩrĩa ngwenda, kũruga kĩrĩa ngwenda, gũkoma harĩa ngwenda, no we ndanjĩtĩkĩrĩtie. Koguo ndiĩ hingo ndĩkũhutia, ndiĩ hingo tũrĩgie ũndũ ũcio nawe. Ĩgĩkinya nginya nĩ kũmũnyita, nake akiuga na ndũkandware magerio-inĩ, no kũhonokia ũhonokie ũũru-inĩ. Agĩcomoka na nja e njaga tondũ mũtumia nĩ atigirwo na kabuti. Nĩ andũ aingĩ mũno. Mũndũ wĩtagwo Jeroboamu wa Nebati, karũĩgĩ ndangĩrigwo nĩwe, na mũrũ wa ithe witũ ũrĩa, na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na mwarĩ wa ithe witũ harĩa thutha, na Simon Ben. Rwĩmbo tũinaga wega mũno Simon. Jeroboamu wa Nebati mahĩtanirie. Ngai njũru mamĩhoyage ngĩgocithie. Ae, endelea. Gocithia rĩtwa rĩaku Jehova. Ngoro cia andũ othe ikũmenye. Reke tũcoke hau. Jeroboamu wa Nebati Mahĩtanirie na Jehova hĩndĩ ĩrĩa ateire Isiraeli. Ngai njũru mamĩhoyage wĩgocithie. Gocithia rĩtwa rĩaku Jehova. Ngoro cia andũ othe ikũnenehie. Gĩkana mwaigua Jeroboamu mahĩtanirie. Can you imagine mũndũ akĩrwo mahĩtanirie na Jehova? Tũkũhĩtania na JJ na Jehova rĩrĩa akĩire Isiraeli Ngai njũru mamĩhoyage. Ngai akĩrakara akĩmatunya kĩgongona. Ndũkanetĩkĩre gũkinyio igerio-inĩ rĩngĩ gũtunya mathabahu. Ndũkanetĩkĩre. He mũndũ akuhĩhĩirio matukũ etagwo Zedekia wa Kenana, tondũ arĩ mũnabii na akahũthĩka ũũru gũtaũragwo ũrĩa gũtarĩ. Akĩgwa magerio-inĩ tu makũpinduaga, kũpindua tu ũrĩa Ngai arauga nĩ ũndũ wa bĩba yaku, ũkagarũra wĩkĩre ũrĩa ũrenda. Biblia yugaga nake agĩtunywo matukũ. Kũrĩ andũ Ngai egũtunya matukũ tondũ nĩ metĩkĩrire kũgerio. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ Ngai agũtunya kĩgongona, agũtunyagĩra nginya ciana, kĩgongona gĩa ciana. Kĩgongona gĩa ciana gĩthiragĩra hau. Ta tiga ũigue. Ciana ciao ciakinya Kanani, Merirĩirie Ngai wa ndũrĩrĩ. Samueli aciarwo agĩthaitha Jehova, makĩarũĩrio kĩrĩkanĩro. Daudi nĩerirwo, ĩno Ngai wa Jakubu, kĩrĩkanĩro gĩacoka igũrũ, ngoro ciothe nĩho ikahurũka. Irio irathimo-inĩ cia ithe. Ĩno rĩtwa rĩa mamĩtharu, makĩgirio magaĩrĩkanĩro. Atungatagĩra mĩhianano, marega gũikara. Mehokete na Iburahĩmu, ũrĩa watuirwo ithe wa thĩ yothe. Nĩ tondũ we nĩagaĩire Jehova. Ciana ciao igũrũ acio ahurũka kĩgongona kĩmatuire ĩigua na ĩkĩrathimwo na ĩkanĩrwo igĩcoka igũrũ Jehova ndakagarũrĩra thaithai Mwathani akamwamũranie na irathimo iria ciothe arathimĩirwo nĩ Ithe hĩndĩ atuĩkire mũthĩnjĩri. Amen. Ciana ciao ciakinya Misiri, ciakinya Kanani, cierirĩirie ngai cia ndũrĩrĩ. Jehova akĩrakara akĩmatunya kĩgongona, akĩmehereria nginya ũhiki mũtheru, akĩmehereria mau mothe nĩgetha matungatagĩre mũhianano. Akĩrwo thaithai Jehova, thaithai ndakanamwamũranie na irathimo iria ciothe arathimĩire Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa amũtuĩkire, kana arathimĩire mũriũ ũrĩa amũtuĩkire mũthĩnjĩri. Hoyaga ihoya rĩrĩ o mũthenya. Mbeca no igũtonyie kwa ngoma, ũthaka waku no ũgũtonyie kwa ngoma, no ũgũtunye kĩgongona. Atumia arĩa mwĩ gũkũ athaka mũno mwĩna shape na andũ no ĩgũrorie kwa ngoma. Airĩtu akwa, ũthaka waku na wega waku na anake arĩa me gũkũ, mbeca ciaku na gĩthomo gĩaku no cigũtonyie kwa ngoma if you allow anything to take you to temptation. Hoyaga ihoya rĩu na ndũkandware magerio-inĩ. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩgererio angĩkorwo Saũlũ agereirio kĩgongona-inĩ. Ona haha ũngĩgĩkira ũikaire thĩ wĩcirie tũngĩethera mũthuri ũyũ cikandwehere gũkũ indo tuĩke bishop, o hau ũrĩ no ũgererio hau, o hau, o hau ũrĩ no ũgererio oho. Ona ingĩ nginya matarĩ kanitha magereirio haha, gatonywo no kĩũirutu. Haiya andũ ndo magĩtonya, ngĩonete o gũkũ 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 tũrĩ o mũndũ tu no no atongoria akanyita ona mũndũ mũgeni akamwĩta, na gũkũ gũtirutagwo mbia nĩtwaregire, andũ aya nĩmaratonga mũno chakutoa ya kona mũndũ eta andũ 10 akamagũrĩre ngũkũ kamera mũcitoe pesa kanisani. Ona ingiuga haha mũndũ anjĩre wanerwo gũtingĩaga mũndũ ũngĩnjĩra nĩ njĩrĩtwo ndũkarute taithi na ndũgeke, na ũrĩa ũrakwĩra gũcoka mũgũrũki wa ngoma caitani aume ona kũu akuja kae nyuma yangu tini kiongozi aume kae nyuma yangu, unatoka hapa tu naenda unachukua mtu utonyetwo nĩ ngoma madhabahuni. Kĩracia rĩndĩ nĩ mũraruta mũno koguo tibatara kũrutwo, tigana tigai kũruta kũu tũtũire tũrutaga na handũ hokĩehere nĩ ũtonyire kwa ngoma alafu nakuja tu nakuja konywe kovoko. Why did you have to come for real? If you are not for me, you should not come where I am. Yeah. O ũrĩa tũrera andũ akorwo ndũrĩ wa Azimio tiga gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wao, korwo ndũrĩ wa UDA tiga gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wao, kaa kure huko uchokozi ya nini? Mĩrũgĩ ũkũgererio o haha. Saũlũ agereirio o ha gĩthĩnjĩro-inĩ, ndathirĩire kĩrabu kĩgongona-inĩ. Tacũthĩria Anania na Safira makĩendia mũgũnda, meranĩire kanitha moete guoko ũguo, Mr and Mrs Safira and Ananias, tumetoa shamba letu eka 300. Pastor etagwo Peter, Pastor Peter, Simon Peter akera admin wao andĩka mũgũnda eka 300 Anania na Safira mũthi mwendie mũgũnda ũcio mũke mwĩna mbia. Rĩrĩa ciatuĩkire mbia, na ndimenyaga ũrĩa hathia haha, mũneranagĩra kĩndũ no gĩatuĩka mbia gĩkaneneha. Ai hakĩrĩ mũthuri wĩrĩgĩte kũhe bishop Wachira 1,000 ũtukũ, rũcinĩ rwa tene onire thimũ harũ atĩrĩrĩ namwĩrĩte niĩ ũrĩa ngũcambũrĩte we roho ngoro yakwa roho wakwa nĩwe ũnginyĩtie hau kuma yanjia ai ke ngwĩre bishop general kĩingĩra mũhuko 100 10 na ndio ndio 10 na ndio ndio 10 na ndio ndio 10 kuoha 10 kuoha kĩmũne rũcinĩ rwa 6 mũthuri ĩkoguo ĩ ndĩ mathabu makwa marahĩngĩcana, mathabu marahĩngĩcana na indo ndĩrenda kũgũra, mbeca iria ndĩrakũneire njokeria njĩke mathabu maũrĩa ndĩrenda gwĩka ngũcokeria hwainĩ. Rĩrĩa cinyitire ngĩmwĩra we Ande kũgũrĩra mbũri ũnini ũhoro. Yani nĩ wagwa magerio-inĩ. Rĩrĩa wona kĩndũ na ndikũmũhitha Isaka nĩ aragia. Rĩrĩa wauga nĩ ũkũhotha Isaka, mũkĩambata nake kĩrĩma-inĩ na thiĩ agĩkũragia baba. Wĩna ngũ, wĩna kahiũ, wĩna mwaki. Ndũrũme ĩha. We nawe wĩ Ibrahimu nĩ ũramenya ndũrũme nĩ kahĩĩ gakwa. Mĩario arakwaria ĩkũringithagia tha. Ũkera Isaka, tũcoke mũciĩ, tũcoke. Turudi tu baba. Isaka nĩ aragia.